Wega muno ni ndwa guthina mbere gwikana ni ndona ciuria nyingi muno thina mbere gutuma ko thini wa studio na ndero gogeithie ni muthuri gwetwo Peter Mwangi. Ucio ni dadi. Ucio ni dadi. Gogo ni wega muno no ndwe miaka wa irathianga niguo raigua mathina ma magoro na kinake ucio sawa. Sawa. Haya. Reke ngurie mundu aigatiriri mwalimu Jago ni amaka ni ubi wa Ngai. Spinal cord ikoragwo igitiirwo bibiũ nĩ Ngai ũrĩa ambĩte mwĩrĩ wa mũndũ atĩ no ona nginya moko mamba kwĩgitĩra ithuĩ no mũndũ amba kwĩgitĩra na moko gũkona kũngĩgũthwo gũtikoragwo na thĩna mũno nĩ kũhonaga haya rĩu he mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ atĩ kana gakwa rĩ mwana wakwa ena tilted hip joint na it is almost out of the socket ati kia kwigucia niha hau socket ni haha ri kahindi kare ujiri kahindi ga kiero ri ga kuguru ri goka kahana tari kanyamu karatonya hau ihindiria karima kau gatigitugwo ni Ngai nigetha kahindi kau goka gatonye tondu riu ihindiria kiero ri haha rithirire mwena wa iguru ihindiria kiero ni rio ihindiri inene mwiri haya na riu rikoragwo rihana riu takamutitu no riu haha iguru ri kiero kihana no riu haha iguru ri hagoka hakagia na kongo ona igitagwo no ni kari na kagingo bado getagwo neck kongo kau ri ni ndikurehera ngunie kongo kau niko goka kaingira haha koguo ino niyo yitagwo socket koguo cirio cio uri arauga ni riri kongo gaka ni kaumite socket-ini uria kuhanikaga mundu ari na dislocation kuri ndu maturite mathuite mundu aturaga athuaga na ndramenya niki thina ukoragwo umite kuma munyiginyigi na tigo ti injury kana guciarwo guo no na aru arathia githuaga guthua kumwe no gukwa kuri kwa munyiginyigi angikorwo ringi mugongo nave yake ni hihinye koguo kuguru kuu gukaganda andu ingi riu meciragia ringi mugongo na no nduratura no kuguru nikuo kuratura kana ni kuraganda ko mundu ucio no athue ni undu woguo no guthua ni guka maundu maingi guthua no guthue ni undu wa hip no guthue ni undu wa iru no guthue ni undu wa ankle joint haria thi ona no guthue ni undu wa ikinya haya ihoro wa kuguru kurega gwikunja kunjera ta hata iru-ini iru-ini kana haria thungwa wathiururukia no ule mundu athiururukagia kuguru gutirathiururuka kaingi koragwo iri arthritis no ikorwo iri maundu maingi tondu riu arthritis uria ikaga ni haha hakoragwo ihindi na ihindi nigetha rithondeke joint hakoragwo na space iyo ni ikuheaga kanyaga gukunja tondu riu ihindi riu rioka ria kunja ka space kau goka yoka yaingira hau joint yoka yaingira hau koguo riu arthritis uria ikaga ri ihindi na ihindi ri haria hena ngirithi haria gatakati na tucushion tungiri tu ni tukarika koguo ihindi na ihindi cikambiria kuriana uria ciume ngiriana cia kumuthana ri ikambiria kugia tonyamu twitaga osteophytes tonyamu tu twakura ri tukaingirana koguo hatire na space at all koguo ro no ngigeria gukunja iru ritingikunjika wega muno tatu heremedi mundu emucie ndarenda gutindagiria thibitari na rigwa ngigwe gitura mugongo gitura tutukwagire kwamba gwikota namba guthii thibitari ni gukuringana na course ni iriku ako riu ni ta cietauga ringi mundu wa gukoma uru kana undu tocio ri rimwe njiraga mundu ringi ona thii bafu twethambe na mai mahiu tigwicina just warm water ni undu wa ku relax nyama icio na thakame gucera wega na maundu ta macio the no stretch agikogo ikarite uguo ri stretch mwena uyu ungi ningi ri ikoragwo na ruo muno akona ta muthenya wa mbere akona ta nyama iyo tukugaga koguo ri kaingire mwere no hindi ingiko ndininite mathaa 24 kuma hindi iria waigua ringi ni atuika injured kana wa migucia muno ri no wohe na kindu gitagwo ice no na toke ice cubes tu cia kuma fridge-ini mai kindu kihehu nikio gikoragwo gikia mbere gukira kindu kihiu hindi ria wagia na injury kinya ri angiko ni uguthiaga uigue ni wa gituka hari ankle joint ni tuga mundu wa ice the first 24 hours utanauka kindu-ini kihiu no kaingi tugaga atiriri ni wega gu seek medical advice ndugathii kwihere medi akorwo uguo tiguo ku ni guthukia makiria niki gituma mundu igua kihea kuma ngingo uikurukitie uguo kaigua kamwaki na kuu thiini kena ruo kamwaki ucina tumahindi-ini anywhere kire gitumaga ringi wathii thibitari ndagitari akurie ni ruo ruhana tondu ingi ni marakaraga wa moria ni ruo ruhana atia makauga ruo no ruo to ruo unge describe ruo rwaku ri nitumenyaga niki kirarehe ruo ru koguo hindi kiria giothe twa associate na nerve ri ni kuhia na kuganda na kuigua tari turi turagwitikira tuhehu kana gutheca thecwo na tucindano ungigua kaundu ta kau hindi ciothe twa associate na nerve haya kiria kingi he mundu ranjuria atiriri angirenda gukuona agikuona ku ngoragwo haria 40s ikoragwo hospital road apa hiyo ugithi Kenyatta hau opposite Nairobi Club clinic itagwo Nairobi Spine and Orthopedic Center a first floor
na thikũ imwe ta Thursday to mũthĩ mũthenya kĩroko-inĩ ngakorwo kũrĩa Kikui Hospital mwena wa mahĩndĩ. Nĩ thiaga kũhe gwĩka andũ physiotherapy kũu Kikuyu Hospital? Monday na Thursday. Clinic ĩtagwo Express Clinic. Rĩu wa mwĩra oke hau ndanamenya ta namba tondũ ndĩrona mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩ wĩinie gathĩna karĩa ndĩnako no aheire namba yake twarie nake personally. Namba yakwa nĩ 0724 320 431. Nĩ ngwenda ũmĩcokere rĩngĩ nĩgetha mũndũ tondũ njĩragwo njokete kwĩrwo atĩrĩrĩ ũcokete gũtũrehera mũndũ watu kũmĩtia namba ũrenda igange na ihenya nĩ tarateng'erio. Cokera rĩngĩ 0724 320 431. Haya mundu wina TB ya mahindi no ekwo physiotherapy neo ni ndu na raiga na Gladys aranjira ati mundu ucio wena ruo muno. TB ya mahindi ri kaingi koragwo referred mahindi ni kindu kingi kaingi iyo ni cancer. Gwenda kuga cancer ni itwaraga mahindi, cancer ya nyondo kana cancer ya prostate kaingi no TB re kaingi koragwo yumite mahuri. Naona TB ino ya kawaida pulmonary TB kaingi iyo ya mahuri re ni ethiaga mugongo. Gatuma mundu aje guturwo ni mahindi. Makahutha mamwe na ni hari kanyamũ gokaga gakaimbĩrĩra mugongo wa rugongo hau hetagwo T10 ringi gakaimba na kau kaingi tugaga kambe gekirwo mucibi uria wetagwo corset. No kaingi tugaga atiriri mundu ambe athondekwo TB yo yenyewe ya behone kana ringi riu hindi ari on treatment ri hindi riu ni agwikwo kaingi ni gakoragwo kahinyite ringi gakahinya kinya nerves koguo ringi ni agukorwo onake aingi ni mokaga na wheelchair ni ndu wa TB ya mugongo to ni kahinyire nerve completely atuika tari paralyzed koguo riu ambaga uthondekwo uguo na agekirwo corset nigetha mahindi maya matiga collapse tondu kaingi ni makollapsaga na gakaunika kahindi kau koguo ndekagwo therapy ya kawaida ta mundu wa guturwo ni mugongo but no ni kuri therapy yake. Kamau ni okana Kamau na kiria hikigie uhoro wa mahindi no nyende turore nyamu ino ni message cia koro cia kati ikuria wa social media maranjĩria atiriri page yaku Jorge ask for me my daughter has a problem on the lower back ni ha ujiria ha kwijikariro wajira ati ahoro bica cia x-ray ironanirie gutire na spaces between the discs no arerirwo ati agure corset. Maybe riu no tumuonire nigetha tumenye wega niki no nijiraga andu ma avoid corset as much as possible. Tiga riu neta hau corset ni tikanya mwaka kohagwo ndaga gakanyita nigetha mundu etige kuoneka tenada kana tena kautambi ni kuri tuingi riu ta kau auga ri ona kono tu discourage andu kaingi tu ni twari kuiga shape na tuguria twika tuka weekend nyama cienda makiria ko mundu no arigia na thina wa mugongo uria tukugite uhoro wa andu a CS koguo ni tuga indo ciothe ginya ici citagwo abaika icio ciothe cirahihinya nyama ri na ikagiria thakame cere uria kwagiriria icio ni tu discourage kinya thogithi nyitu maundu ta macio riu na corset ino arauga ri ni ya mugongo ne akunyita ne iyo tuheanaga o hangikorwo ringi hena mugongo ni muru biu kana hena kindu ta fracture kana iyo ta ya TB mundu aguturwo ni mugongo ntumeraga maita maingi muno matigane na corset. Haya atiriri ngurie atumia itu na mami na cucu aria maratua macani maturana kinya mwacuritie mugongo ri gwi thina kaingi riu nio mokaga tumathondekaga riu me miaka-ini ino yao ya thutha no undu ucio wokire o hindi ria ya mbere hindi o makuaga macani na ngo koguo ndaga kwi murigo muritu na kwihiria murigo muritu tondu riu indo imwe ri ta ngingo ri citiumbitwo cia gukua indo ndito iumbitwo ya gukua mutwe. Ni wega muno ndagitari Charity ni ndu agutikira guka na no muguka ringi hamwe na maru nigetha tondu ndenda tumenye ni urendireyo neire ri ndenda tumenye thina ucio wothe kuma kahindi kareke mutwe nginya kareke kuguru tondu takanyurire ndoike rita thengiu muno na ni wega muno ndu agutikira guka. Asante sana ucio tuma nake ni ndagitari Charity Mwangi na tukwaragiria uhoro wa mathina ma mahindi na mirimu ya mahindi na muno umuthi tukuroraga uhoro wa thina wa ngingo na twathoma maundu mungi muno uhoro wa ngingo undu mwe na mugongo kuma ha ngingo nginya haria mutha ikaraga thina ho tutinari uhoro wa mahindi ma mage tutinari uhoro wa joints kana marungo na ni turi maririria hindi ingi nake Thank you muno na ndona andu ingi muno makena na Ngai enda cemanie muthenya wa rucio thiini wa tabarira ya iNooroRuciini na no ngwire nguhutiria hanini rucio twakorwo tukidedicatira Inooro FM ndu wa birthday yao iria gakorwo ya mweri 21 iria makona kuria Karau niguo ya muthenya wa Juma ya miaka 16 tita guko kumago kabisa.